Mita nini tu kuma thibitarĩ-inĩ ya Misheni ya Kikuyu turacemania na Helen Njoki marĩ na mũthuri wake Chris Kinyua. Gũkũ nĩ kuo wabici yao ĩrĩa marokaga o rũcinĩ. Na tuthondekaga briquettes na turogotaga waste tukamĩtana ĩgatuĩka ningĩ makara rĩngĩ. Ũyũ nĩguo wĩra ũrĩa makoretwo makĩruta kwa ihinda rĩa mĩaka 8 thutha wa gũtua itua rĩa gũtiga mawĩra mao marĩa mandĩkĩtwo. Hii idea nilitoa kwa client wakati nilikuwa nafanya kazi kwa bank. Unajua lazima tunge appraise client. Pale sasa nikapata alikuwa na kazi hii ya briquette. Mũtaratara wa gũthondeka makara maya nĩ mũhũthũ na ta ũrĩa Njoki aratarĩria, no indo nini tu ũrabatara: mũtutu wa makara, maĩ, tĩri na macini ya kũmahihinya. Yaga field kũrĩa arĩ cenderi-inĩ cia makara tukagũra umbuthĩ wĩ ngonia ya kilo 90 kana 70, tugoka tukawĩita haha. Nĩ tuthuraga na gũthura umbuthĩ tuthura no korwo na mahiga, mĩcumarĩ, maratathi, ndigi, icio nacio nĩ cithũkagia magego ma macini. Nĩguo rĩu tucoka ningĩ tukaũrehe haha tukaũtukania na maĩ na tĩri, na tĩri tũhũthagĩra wĩ wa kũnyitithania mixture ya maĩ na umbuthĩ ũyũ nĩgetha ũtuĩke kĩndũ kĩnyitanu gĩkĩrwo macini-inĩ kĩnyitane. No nĩ kũrĩ gĩthimi, twaũtukania tukauma hau tukaũrehe haha macini-inĩ, tukawĩkĩra harĩa macini-inĩ nĩgetha nayo macini tukamĩakia ĩkaruruma, ĩkaũthĩa, ĩgatindĩka, ĩkahihinya, rĩkauma rĩikara. Mauma haha macini-inĩ ĩno macokaga makanĩkwo riũa-inĩ kwa ihinda rĩa thikũ 3, makoma na hau magakorwo maharĩrĩkĩte kũhũthĩrwo. Customer ndĩ na ingĩ biũ, a mĩkawa, arĩmi a ngũkũ, andũ a mĩciĩ, makarona maguota kũrĩ andũ makageria andũ mĩkawa-inĩ ũtukũ nĩ ũndũ wa heho, nĩ mega biũ to nginya matirĩ kambo. Wĩra wao ndũkoragwo na mathĩna maingĩ o tiga rĩrĩa kwaura, amu makara nĩ maikaraga ihinda mangĩkoma, no nĩ magĩte na rĩciria rĩa ũrĩa mangĩhũthĩra njĩra ingĩ cia kũmomithia. Rĩu gũtakĩrĩ riũa nĩ tũmaigaga hanini thikũ 2-3 nĩgetha magate kĩrĩa ũgunyu ũcio mũingĩ, nĩgetha tugacoka tukamekĩra harĩa dryer-inĩ o ĩrĩa ĩgũcoka ĩhũthĩre makara oro ma briquette nĩgetha ĩkomithia makara marĩa. Ihinda-inĩ rĩrĩ arĩa mahũthagĩra makara mangĩ marakaya, arĩa mamenyete hitho ya makara maya ma briquette no wega wamo mararaha. Mahũthĩrĩte mĩaka 5 na gũthiĩ na mbere, na nĩ tuonete wega wa makara maya. Ũndũ wa mbere nĩ atĩ makara maya nĩ maikaraga ihinda iraihu ona twakia njiko citũ, na makara maya matirĩ ndogo, koguo aruti akwa wĩra makoragwo na ihinda rĩega rĩrĩa tũrĩ thĩinĩ wa mũkawa ũyũ. Tũngĩringithania na makara ma kawaida, makara maya nĩ marĩ raithi mũno, koguo nĩ matũhotithagia gũthondeka profit ĩrĩa yagĩrĩire. Thaa ici nĩ tuge thoko itũ bado ĩrarĩ nene, no rĩu ĩnenehete makĩria tondũ mũndũ wothe aratengerera briquette na tũgakena mũno. Ngenda kũmenya kana makara mangĩaga biũ kana Njoki na famĩlĩ yake na arĩa andĩkĩte no mararĩre, no akanjĩra ona matarĩ na mũtutu wa makara no mahote gũthiĩ na mbere gũthondeka makara maya. Still no ũhũthĩre sawdust, mura wa mbaũ, na still ona mura wa mbaũ to nginya ũhũthĩre, no woe ona mahuti ma waru, mahuti ma mboga, mahuti ona ma marigũ, kĩndũ o gĩothe kĩngĩbutha ũkomithia, ũgagĩcina, ningĩ ũgatukania na tĩri na maĩ, ũgekĩra macini-inĩ gĩgatuĩka makara. Kwa ihinda rĩrĩ makoretwo wĩra-inĩ ũyũ, aingĩ nĩ mathomete kumana nao, amu nĩ marutaga andũ gũthondeka makara maya na no mendagia macini cia kũmahihinya. Funza watu wengi sana kuhusu kutengeneza briquettes. Pia mimi mwenyewe ndio nimemodify mashini zangu kulingana na zenye nilianza nazo, naunda mashini nzuri. Ũnyihu na wagi wa makara no mamwe ma mathĩna marĩa ahũthĩri a makara makoretwo makĩgerera gũkũ bũrũri-inĩ, no rĩu no mambĩrĩrie kũhũthĩra makara maya mũthemba wa briquettes. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kikuyu, kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi.